COVID ndirathutukania onawe utari kundu ukoragwo unyitite mbaru umenye COVID ndirathutukania ni wega wimenyerere ni tondu niturakubatara rucio na wahe muthenya wa umuthe ni mwathani ni tondu ndarikitie nawe na andu gagithie kwinengerana ro uguo ta mundu tarakimenya uria aragika tagumaina kihumo mucera wa mbare ya mutaimeri mawathani de wa Mwangi nake maina ni yawa ngonyite ugeni muno makiria atafarana ni kiratha riu haha tugaga ni njuke muhongairwo atukorwo twikimenya maria mathiete na mbere kana maria mekirwo uritu magatheti ni maitoro cine wa umuthi na ni tugukorwo tugiteretanga cigie maundu megie BBI cigie ngucanio ria ngetheire report kana mendekithia maya na senator wa kuria county ya Murang'a Irungu Kang'ata uria ni muhori mucarica kuria bunge-ini ya Senate kana mutongoria ni agutwira chief whip yes muhori mucarica nigetha akorwo agitumenyithia uria makoretwo magititimurana kuria ni twakorirwo tugikigwa uria makorirwo magikigucaniria kigina no hau ni tukieherete no ni tugukorwo tukihutia meri matatu na agitwire kiria gitumite akorwo agigikurikana ta mundu uria wikite wega muno makiria gicigo-ini gia gategati ga bururi umwe wamo ndaiguire ni uhoro wigio heani wa dawa kana urigitani utari marihi kuria Murang'a program iria akoragwo nayo ni aguthutariria haria makinyanitie na andu a Murang'a oro wigi bare ria ari kuria thiini wa Senate ni twakionire maitho maingi ni mamucuthireirie muno makiria na ucio ni umwe wa maundu maria mamuheithitie ngumo ni tondu wa uria akorirwo aking'ethanira na aregani aingi muno makiria undu umwe no horo wigie kigina kia kuria matura-ini kiria na ni eriga gukorwo akihitukia watho kana gukorwo akiuga kugie na watho wa uheani wa kigina kuri kuria wodi kiria ndaiguire ni kirekerirwo thiini wa BBI ona gutuika marauga ti kiiganu ni tugukorwo tukiandia nake ni tondu niwe wambire gukorwo akiambiriria mendekithia macio na niki gikionete hihi na nigetha akorwo kana tukorwo tugikinya hau mbere ya njaritie ni tondu gukorwo ngimura magatheti na ihenya kana ngimurika magatheti na ihenya nyambe ni munengererie kanya nigetha agikugeithia agitwiraga Murang'a kuhana atia yona twihimenya kana rating ici tondu andu marehuranaga nacio we murugamo wake ni uriku karibu sana senator ugitwire mwena uria ukiumite uria maundu makihana na uria Murang'a guikarite no tikuru ndirari na andu akuria gatanga akanitha wa Anglican muthenya wa Saturday twena mustamanio mwega muno gacokeria ngatho bishop wa kanitha wa Anglican wa mwena wa gatanga na tugikiaria maundu maingi muno tugikiaria maundu megie bururi na ngigicokeria ngatho bishop ni kuhe mweke ucio wa kwaraniria na andu acio njoke andu akigumo imere mweri 5 no turakiririkana tugacemania haria hetagwo Mathare-ini na bado andu akiharu kwende turari na andu agaturi ward kuri ya tutikina by election ya tuta emushamanio haria twitaga Murang'a Technology Primary ya na ndirakimera wa mbere ndacokeria mwanake ugitwa Joshua ni joinu mwino wakwa ni muno Joshua ya twari nake Sunday school no akiri munena nene kugira ya ndakiga Joshua ni ekirega ni gugisupport kiama na ndagicokeria ngatho acio angiru gukimeru turakianirie na andu agaturi kuria twitaga Murang'a Technology Primary wiki irakiri hau koguo murathura kiama ya rudira kimera bata wa gukinyitirira kiama niguo ndaragia na andu agaturi koguo ni ngoretwo ngithie tukanire na andu agwitu Murang'a ya uhoro wigi urigitani ukinyitie ko kana andu ni mahonire asa niguo tugakorwo tugithie no ni maitho tu tariri ni andu maitho megoro muno andu itu ni undu wa kiri gitagwo diabetes hypertension ni magia na mathina ma maitho kwenja andu aya akuru na wathi kugura maitho wendagirio 5,000 3,000 riu ni ndithia kundu ngahuthira mbeca cia koithi cia thirikari uyu ana twira wa senator no ni kumaiguira tha ngetha mbeca cia kwa ngamagura tuhu na ni ngamaheana mweri 5 kigumo na bado makondofia miti ya makondofia to murakirima ni tukamahe riu ni miti uraheana ni heanaga nigetha twenshwe urimi wa makondofia ri haria gathuru mundu tondu turenda andu aitu bakorwo Murang'a ni ikoragwo the best exporter wa makondofia
thiini wa Kenya ngima small scale farm koguo ni ndĩrenda tha biacara ĩyo tũmĩkĩrĩre hinya mũno nĩgetha tũensure andũ aitũ ũrĩmi ũcio nĩ warũgama wega na ngeci akiuga atĩ gwitũ kwĩna irĩma nene of course nĩ njega auga nĩkĩo gũtuĩka andũ a Mũrang'a nĩ amwe andũ arĩa maikaraga mũno bũrũri ũyũ ĩtagwo life expectancy nĩ ũndũ wa tizi icio twekaga nĩ mathamire Mũrang'a thengio tugo tukiria maundu maingi megie maria mekirwo ritu no tugo tukimurika muno makiria ngucanio igi maundu megie BBI koguo nyambe ndore ngatheti na ihenya na nigetha tukorwo tukinyitana na muheshimiwa tukorwo tukimurika maria mathiete na mbere na gukorwo magikihiuhia ciande na nyambiri na gukwira ati thiini wa ngatheti ya People Daily ungithie hau ni ukuona maundu maria mekirirwo uritu na njira nene no mbere nene ngumenyithie no ukorwo kiamukira mohoro thiini wa ngatheti ya People Daily thimu-inĩ yaku na njira ya kuhinya *550 *4# *550 utume thimu-inĩ yaku na ni ugukorwo kiamukira maria mothe maragithie na mbere na gukihanika maria marathie na mbere na gukiandikwo magatheti-inĩ maya matana kinya gucabwo nawe gakorwo ukiri namo no kamenya uria bũrũri uragithie na mbere na gukigariura uria gwika no uguo ndakwira *550 *4# na ndurabatara gukorwo wina bundles kana internet nigetha ukorwo kiamukira mohoro maya ni tondu maritumagwo thimu-inĩ yaku oro uguo tari ka message wagitumirwo gakimenya bũrũri yagithie na mbere na gukigariura tukamrika gatheti ya People Daily maundu maria ekireirwo urito muno makiria twambire na mbica hau nene ihuritwo ya murigitani hau wina macicio na aroiga atiriri ni magutuika akuiga miro ya othi ni mekugoma arigitani gukorwo makiheana mukana wa gukorwo makiiga miro ya othi makiuga riu ni matiganeirio kuhurana na murimo wa covid mario iki na ugo muroiga ikorwo maundu maria mendekithitie matigukorwo makimurikwo ni magukorwo magitirania wira ucio ni tondu gima wa mwiri wina bata gukira ona gukirigitana no uguo ni tondu nao ni marabatara gukorwo magikimenyerera one thutha wa arigitani 10 gukorwo magikua kumana na murimo uyu wa covid na magana maingi gukorwo manyitetwo ni murimo uyu na uguo magakiona riu tamatiganeirio na nginya ritana riao ni ati riu arigitani makorwo makimenyerera muno makiria na to nginya makorwo magithie kurigita gikorwo ni marona ati miturire yao hatikaine macio nimo mekereirwo urito muno makiria ugwati munene ni kuri nie nawe Wanjikũ ni tondu kungikinya haha ni kuga riu haha ni hareheragwo ni hakumwande gwiciria tutigukorwo tugikinya haha thiini wa ngatheti ro ya People Daily mbica ya Raila Odinga haha akira abunge makoretwo makiendekithia gukorwo kwina mogaruruku maigana na thiini wa rivoti ya BBI no Raila Odinga arakorirwo kiuga aca ihinda ni ithiru ya gukorwo tukihingura mirango ya gutinda tugikira maundu reke tuthie na andu maheo wiyathi wa gukorwo makiuga uria mekwenda mauga ni moiga aca tucemanie ndeve-ini na ni gukoretwo kuri na ngucanio cigano na tugo tukimrika maundu macio na imwe igakihutia nginya kuria Senate na twina Senator Irũngũ Kang'ata tugukorwo tukimrika maundu macio na njira ino rikiru muno makiria oho tukiharira hau People Daily senators gukorwo makienda mahoha CS wa githomo akorwo akieherera aratuika ni arahuthira githuri muno aratuika ni aranegenia andu muno na uguo kuragituika ambe akieherere no yarakiugire nie thieko heno ria waheira wira na tugukorwo tukiaria ndeto yo ningi makiria karatathi ka Daily Nation uhoro wigie ngukumio mathukuru-ini arutwo kuma 500,000 ni arutwo maheagwo mbeca no matikoragwo thukuru na ni arutani makoretwo makinyitanira na abitha thiini wa ministry ya githomo gukorwo makiongerera namba ya arutwo uria gutari thiini wa thukuru-ini ciao na nigetha kigina kiria kiheanagwo ni thirikari kunyitira githomo gitari marihi makorwo magikia the dish thiini wa muhuko ngwiraga Kenya twi mbeca riu acio ni andu maiyaga mbeca cia arutwo 500,000 ici ni mbeca ciaku na iria ukoragwo ukirutira igoti na makoha arakiuga nikio arendwo ehere ni tondu ni ahithuria maundu tamaya na uguo turia nime tutirakenio ni uhoro ucio hau thi ni uhoro wigie mubunge uria rakorirwo agikihuruka Justus Murunga wa kuria Matungu na ni akihuritwo mbica hau andu magithi gukirorera mwire wake uguo niguo maundu magikarite o hari iguru ni ukuona uhoro wigie andu aria makuite kuma 270 kwa hinda ria ciumia igire ni undu wa covid ni wega kwimenyerera thiini wa ngatheti ya The Star maundu maria ikiririo rito muno makiria ni uhoro wigie referendum na abunge gukorwo makienda
gukorwo kwina mendekithia maiganona ma gukorwo magikwo no Raila muthenya wa ira araugire aca kahinda kau ga gutura tugucanagia haha tugage Embu na Meru ni gathiru riu mundu rathi Meru ni athie Meru aguthie Embu ni athie Embu no o mundu wothe ari na wiathi wa gukorwo agitua itua riake uguo tucemanie haria barotini tugikiuge ni yes or no na horo wake hau no wikireirwo iguru rigie ario amwe anyina marakorirwo makiuragwo kuria mwena wa Nyandarua igicigo kiretwo Ramana kuratuika bitha breathing marathairiire muno makiri na maroiga ati miri nio meguthie kuoya ni undu wake hamuno makiria Nyandarua ni kurabatarania gwikwo ro kaundu thiini wa The Standard mandu maria mekerirwo rito muno makiria ndirona bishane no thitanathia hoya Raila Odinga nyambe mrika ari iguru muno makiria na haratuika uhoro wigi arigitani kuga ni matiganeirio na njira nene na ugo ni magukorwo makigamiro ya othe kumana na kuongerereka kwa murimu wa covid urio hutetie arigitani thutha wa madagitari 10 gukorwo magikua acio ni arigitani ingi muno makiria ni utonga munene muno makiria urora undu ucio ni wikirirwo rito muno makiria no uhoro wigi gutukanirwo kwa aciari riri karenda iraikarirwo thi njeru ya githomo kuma next year nigetha arutwo makorwo magicokereria thukuru ministry ya githomo igite gutiri mwaka ono mwakura koguo hinda riu ria mwaka ucio mwe tugukorwo tukigeria gukorwo tukirikava nginya mwaka uria urorire undu ucio ni wikirirwo rito muno makiria karatathi gakeri hau kianda ni ukuona bica ya Raila Odinga aroiga atiriri ni tucemanie ikuria referendum hatire na kahinda kage ka mira utia tukihingura mirango atihi we uroigire ati anga niki gitekerirwo hasha aroiga gutiri hindi andu mari ukamaiguithanie igana kwa igana Raila Odinga nake munini wa mutongoria wa bururi hau ni ekiretwo kiuga kumana na murimu wa covid-19 tutiganaine maundu maya mangi mothe tuige macembe mothe thi twambe tumurike uhoro wigie covid-19 andu macio ndugukimona hau karatathi ga gatandatu The Standard ugo niguo maundu magiikarite na tondu ndigukiendagiaria muno nambe nengererie seneta gana nigetha korwo muno makire tukihutia uhoro wigie Raila Odinga gukorwo akiuga kamurango ni kahinge reke tucemanie kuria barotini na nigetha tumenye irio neteo na nigetha tukorwo tugithie na mbere gukimurika maundu matiganite maria makoretwo makigucanirio ni atongoria matiganite senator gutire na kanya ga kwariria BBI ringi kana mendekithia niguo Raila arabiga ngwiciria ucio ni murugamo wake na kila mundu akina kioto gia kuga uria akwenda no neke tuigue mutongoria wa bururi njira ria gutuhe ultimately no gutuhe njira ya BBI no uria akwona yagiriire haya karatathi-ini ga kana na ga gatano ni uhoro wigie abunge gukorwo makiendekithia maundu matiganite makorwo magikwo mugaruruku thiini wa mendekithia ma BBI karatathi ga gatano ni uhoro wigie Raila gukorwo agiteaniria kana gukorwo akinyururia aria maroiga ati kwina president wina mahinya muno thiini wa mendekithia macio na aroiga we ndangietekira maundu ta macio makorwo magicokereria thiini wa utongoria wa bururi karatathi ga gatandatu uhoro wigie ati gukorwo magikuruhanio na kuhuthira batoni ya nyanake gukorwo nigetha makorwo makihota kuhotana ithurano na uguo ni kuratuika kwina ikundi cia nyanake ikoretwo ikigwo muhohio ni ateti na nigetha magakorwo makiguna nacio guka ni kuhuranira giturwa gia 2022 ni tondu binyi kuratuika nyanake ici ikoragwo ikiheana makoha ikoragwo ikiheana mikana kuri andu na nigetha magathingiriria andu gukorwo makinyita andu aria marakiendekithia kana tathi ga mugwanja ni jo arigo ndaruta makoha ni makoha gukorwo gikigia na gikaro ya gukorwo makigia magicemania gukorwo makiaririria uhoro wigie karenda njeru ya githomo tore mutongoria wa bururi arakorirwo agigiathana na karatathi ga kenda ni ukuona uhoro wigie thukuru wa kuria Cabernet na uria arutwo kuma 38 marakorirwo makinyitwo kana magikionekana mena dalili cia murimu uyu wa covid na uguo ni wega withaitire hari uri urore mwana waku ni tondu ti kwega uri andu maragiciria tuguka riu thiini wa report ya BBI na nigetha tukorwo tugikimenya niki kiega na Wanjiku na o tukorwo tugikimurika mendekithia mamwe maria mendekithitio ni atongoria tukorwo tukiurania kana senator agitutariria iguru rigie maundu macio wega na horeru hatari uhoro wigie kuga aria ni oru kana aya ni ega niki gi thiini wa report ya BBI twambiririe senator na kuga BBI ukimiona urone hana atia ni hakwa ndirera andu moe mami methomere ya nigetha mundu atwire matua kana ni njega
kana ti njũru kana ti njega tondũ rĩu twanjia kũmaturĩra matua twĩtatetire ti kĩhoto na andũ aitũ nĩ ogi mũno ta gwitũ Mũrang'a 97% ya andũ nĩ mathiĩte thukuru na magathoma koguo literacy level ya andũ a gwitũ nĩ nene mũno koguo ciana matikwenda gũtinda magĩtaũrĩrwo nĩ andũ ogi nĩ andũ mathikagĩrĩria tũmeme magacanũka nĩ andũ informed andũ a gwitũ Mount Kenya so hakwa ndingĩenda ngorwo atĩ nĩ ithuĩ tũramahe judgment reke andũ aitũmĩrwo gwĩthomere wona he kaũndũ kangĩ kũguna uge yes wona ti njega uge no tondũ ĩyo nĩyo democracy haya we ta muheshimiwa wa kũrĩa kaunti ya Mũrang'a wiga andũ methomere ndiye kana nĩ gũkoretwo kwĩna mageria ma andũ gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ vote ĩno nĩgetha mahote gũthoma kana kũhana atĩa nĩ gũkoretwo na effort ĩyo ta rĩu niĩ nĩ ndĩrarĩ na andũ agatanga nĩ twambere-inĩ ĩyo nĩ twacemanĩtie na andũ a kanitha wakwa wa Catholic although ona ĩyo tiyo yarĩ agenda kwĩna andũ maranjĩria kang'ata nĩ tũigua uma sentimĩrĩ ũgũthite gũthomithia BBI ũmona tiyo handũ harĩte kuu ndatwarĩtwo nĩ program ngoragwo nayo ya gũthomithia andũ aitũ ũhoro wĩgiĩ succession law andũ aingĩ ngwĩciria matimamenya niĩ ndĩ mũrutani ndĩ lecturer nĩthomithagia University ya Catholic rĩu ndĩ ta mũcatholic nĩ tũnyitanagĩra na kanitha mũno ya Catholic gũthomithia andũ mawatho marĩa maramathumbũra rĩu nĩ nderĩtwo thomithie atongoria a kanitha wa Catholic ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo succession rĩu ndĩramathomithirie nĩho maraugire ĩhĩ ũkĩrĩka twĩre igĩrĩ cia BBI so the point is nĩ gũkoretwo na niĩ mwenyewe nĩ ngoretwo ngĩarĩria andũ no ĩkoretwo my own initiative ti handũ ndũmĩtwo nĩ mũndũ kana ngaheo mbeca njarĩrie andũ aca ni my personal initiative na ũndũ wa gũcemania tu andũ mangĩenda ndĩmataũrĩre ta wakiri maũndũ megiĩ BBI Leke twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩgucanĩrio mũno nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtarĩria rĩngĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mĩthomete Senate nĩ mĩthomete koguo he twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ Senate nĩ kũrĩ andũ kwĩna mendekithia marĩ kuo ma ũhoro wĩgiĩ atumia gũkorwo magĩthurĩrwo thĩinĩ women rep makeherio thĩinĩ wa National Assembly magatwarwo thĩinĩ wa Senate na maũndũ macio kũrĩ andũ mararegana namo na makona rĩngĩ ta atumia maraimwo kanya kega ga gũkorwo magĩtua matua mana thĩinĩ wa bunge ya bũrũri ũndũ ũcio ũhana atĩa na kũringana na mawoni maku nĩ ũrona tarĩ ũndũ mwagĩrĩru kana ithuĩ tũraheo ndeto iria itabatie thĩna ũrarehirwo nĩ itua rĩa Maraga tondũ Maraga augire bunge bunjo na akĩheana itũmi cia bunge gũbunjwo atĩ atumia tiganĩru tũtikinyĩtie watho wa one third gender rĩrĩa augire ũguo rĩ question ĩgĩũka tũgwĩka atĩa na gũkĩoneka he maũndũ merĩ no mũhaka tũhingie watho ũcio wa one third gender secondly nĩ tũrenda tũgĩe na constituency nyingaingĩ otherwise tũngĩaga constituency nyingaingĩ rĩ andũ aitũ Mount Kenya nĩ mona thĩna particularly andũ ta rĩu gwitũ Mũrang'a ta rĩu umĩte Kĩharũ nĩ one of the constituency yagĩrĩirwo gũkorwo ĩtinanĩtio maita maigana merĩ cina gatanga tondũ nĩ constituency ya andũ aingĩ piũ na nĩ ndaihu mũno ta rĩu ũkoraga Kĩharũ MP akoragwo na ward ithathatũ no hĩndĩ wa compare other constituencies ward nĩ ithatũ rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo hena effort ya kuongerera kĩndũ twĩtaga constituencies ũngĩratigire women rep thĩinĩ wa National Assembly ũcoke wongere constituencies ĩyo bunge ndĩngĩraikarire ĩrarĩ impossible koguo rĩ neke atumia ũmambatie Senate nĩgetha ũhingie watho wa two third gender na bado ũhe mweke wa kuongerera constituencies tondũ katiba yugĩte every 10 years no mwaka constituency cirorwo rĩa kerĩ na twa cirorwo rĩa kerĩ rĩ kũndũ kũrĩa tũrona nĩ kĩhoto kuongererwo nĩ gũkoragwo na andũ ta rĩu nĩ kũrandĩkĩtwo ngathĩti wega Mũrang'a nĩ tũkuona gĩtĩ Kĩrĩnyaga nĩ makuona gĩtĩ Kiambu makuona itĩ nyingĩ mũno Nairobi na itĩ icio ciroka gũteithĩrĩria ithuĩ andũ arĩa makomumĩte regions iria cikoragwo na andũ aingĩ tondũ ũngĩthiĩ bunge ũkoraga ĩire andũ a North Eastern kũndũ gũtakoragwo na andũ ta rĩu rĩrĩa ndĩrarũaga haro ya formula
Nĩ wagweta haro ya formula nĩyo hihi ĩgĩtũmĩte njĩkĩrwo one of the senators arĩa marakĩruta kawĩra na niĩ nguga na senator yangĩ nĩ mandeithagĩrĩria mũno ndĩmacokerie ngatho no ndaikagia ritho ndaingĩra gũikia kura ndara troops ciakwa ngona andũ akwa tu no andũ 10 arĩa maumĩte Mount Kenya aya angĩ othe nĩ anakuja na hĩndĩ ĩyo mũndũ a represent county ya andũ 3,000 andũ aingĩ kuma thurĩtwo na 15,000 20,000 na nĩ andũ anene mũno tawadi ya gwitũ he mũndũ thurĩtwo na tarũ ngĩrora mũndũ ũgwĩtwo senator wa Isiolo athurĩtwo na 20,000 kĩimagine nĩ senator na twĩkinya rĩrĩa tũrarũaga haro ya formula ena kura mũigana na senator wa Nyĩrĩ ũrĩa ũthurĩtwo na hakuhĩ 400 kana matatũ ma kĩndũ sure kĩu nĩ kĩhoto ti kĩhoto koguo ũhoro wĩgiĩ gũtwara atumia thĩinĩ wa Senate nĩ kũhe nginya atumia mĩeke mĩingĩ makorwo magĩthurwo thĩinĩ wa National Assembly na nĩgetha wenshue nĩ tuona mweke wa gũkorwo constituencies iria cia kuma region itũ nĩ ciatini tũgwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ constituencies icio nĩ tondũ kũrĩ andũ marorania maũndũ ma gũkorwo mahana atĩa no mbere nene nyambe ngĩkũmenyithia atĩ Penta Mabati Factory nĩ kambuni ihetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate ino nĩ kambuni itongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya kĩheo kĩa Excellence Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mena warrant ya mĩaka 15 harĩ mabati ma gauge ya 28 na warrant ya mĩaka 10 harĩ mabati ma gauge ya 30 na mũndũ no ahene gĩthimi kĩa ũraihu wa mabati marĩa kwenda gũkorwo agĩthondekerwo uguo no gũtwara order yaku na watwara order by the way nginya ũkĩenda mabati ũraheo thikũ 4 na thutha wa thikũ 4 ũkareherwo mabati nginya haku nja gũtirĩ thogora ũngĩ wa gũkorwo ũgĩtio atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma transport uguo wa mahe ithimi ciaku eterera thikũ 4 ũreherwo mabati no ũrĩhe 50% deposit na icio ingĩ ũrĩhe mabati makinya gwaku gũtirĩ kambuni ĩngĩ ya mabati heanaga ũtungata ta ũyũ ningĩ gĩkorwo ndũrĩ na mbeca rĩ na ũrĩhe na installment na warĩkia kũrĩha ũkorwo ũkĩreherwo mabati mahũrĩre thimũ kũgerera 0700 883399 0700883399 kana 0711 883399 ningĩ no mandĩkĩre kũgerera email sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Yatiriri aikoni ũrakĩenda gũkĩgitari ndiagĩkũhe ũhoro ndũkĩaranĩrie na andũ acio na thimo no ũgĩtokorwo tũkĩaria megie maũndũ megie ũtongoria megie mendekithia ma BBI kũratuĩka aya makauga nĩ njega aya ti njega tutanatuĩka nĩ tũgũtua matuari nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa riboti ĩno. Senator nĩ ũraria ũhoro wĩgiĩ iturwa iria igũkorwo cikĩongererwo no igatamũranga tũkũgĩa waigata kĩmwe ndiũ kaga gũthi kĩharo kaga gũthi mwena ũrĩkũ tondũ uga kĩharo kwĩna andũ aingĩ na andũ aya rĩ nĩ maraheo constituency kana no gũthukio ũguo matũrwo thĩinĩ wa mbunge andũ marorania atĩrĩrĩ ũyũ wathurwo rĩ nĩ akũheo mbeca na no gũkorwo arĩ mũnene gatagatĩ gake na ũrĩa ũngĩ ũthurĩtwo ũyũ woka rĩ nĩ akũheo mbeca cia CDF tondũ CDF ndĩfollowaga mũndũ kĩũmbe ĩfollowaga a constituency na rĩu nĩ kwagĩa na member of parliament ũrĩa ũgũtuĩka no wa region fulani koguo nake rĩ nĩ agũkorwo agĩteithĩka na heo maũndũ mamwe matigũ clarify ro thĩinĩ wa katiba katiba de clarify kila kĩndũ ambunge nĩ magacoka ma clarify koguo hena possibility atĩ thaa ici tũtigũkorwo tũkĩrwo gũkũ nĩ gũgwatũranio nĩ gwatũranio nĩ gwatũrwo nĩ koguo nĩ gwatũrwo gũgwatũranio na ũhoro wĩgiĩ representation Mount Kenya ũrĩa tugaga ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling yũkorwo igũ kĩoneka eni twarũire rĩrĩa ndĩrarĩ mbunge ya senate ũguo gwetire hau na ngagĩcokeria andũ a Mũrang'a nĩ support yo makĩhete njuge atĩ niĩ ndarũire kĩndũ gĩtagwo one man one shilling rĩu ĩno ĩra propose kũrehe one man one vote nĩgetha ĩrĩa tugaga one man one shilling one vote ĩhinge thank you tondũ vote rĩ tũkiuga one vote tũramaanisha andũ aitũ magĩe na representation njiganu thĩinĩ wa mbunge to thaa ici ndĩkoragwo enough ĩkoragwo wathi tarĩu ũngĩthiĩ National Assembly ambunge maumĩte region itũ nĩ about 30 something 35 no ndũngĩ compare na mũingĩ wao their percentage of the total Kenyan population tarĩu Kenyan population agĩkũyũ
makorwo me kindu 25% manyithanĩtio na Embu na Meru maformaga almost 25% of the Kenyan population. Iyo ni quota. No bunge ndukoraga ati ni tukinyitie a quarter of the entire National Assembly. Tondu riu niguo twagiriire agire your numbers guku wananchi-ini ci reflectwo nginya thiini wa bunge. Otherwise matua mari tuagwo makumuhinyiriria. No tondu Uhuru witu ni akwehera tutiri na chance igi for now ya mugiku gukaikarira hau. The only go itu ni ku ensure bunge ni ya reflect muigana wa mugikuyu. Otherwise akauma tutiguo tuhangite kure iguru. Iyo niyo danger andu ingi maraikia. No muthomi mugikage maitho na kabere. Uhuru ehera ri no gakorwo hau. Agakorwo atigite njira iriku cia kuensure mugikuyu ndanatuika nikio mathina-ini toria Moi atwikirie miaka ĩrĩa twetaga ya 1978 nginya 2002 ya tugoka na idea riu ni te kuri andu maroiga atiriri na aria maramihura muno makiria icigo ya tigati ega bururi Wanjiku aroretwo atia ni nyamu ino kahua geko macani meko iria riko maundu ta macio na aria aria marahura nayo ri atongoria ta thiini wa gicigo kia Mount Kenya maraehocia he maundu megie kahua maundu megie iria matihetetie in fact mekite wega muno tondu ni wega tutetere murimi wa kahua wa macani na wa iria in fact bururi uyu gutire mubunge uri waria uhoro wigie guaranteed minimum return tiga Kang'ata na tikwaria na kanua gutwara mswada bunge ni ndari the first member of parliament ndari National Assembly gutwara mswada wa kuga ni tuthondeke guaranteed minimum return na gitibu uhoro ucio thiini wa bunge no time yakwa ya go serve as a member of the National Assembly igithira kogo mswada ukiaga kurika seneti ria ndaigire seneti ndikoragwo na hinya wa kwanjiriria miswada igie besha iretwo na githungu money bill koguo no mundu wi National Assembly ungihota kurehe mswada wigie guaranteed minimum return ya kahua ya macani ya iria ikiure giako ni giki andu acio the mararia ri no urehete mswada tocio ono mwe gutiri urehete mswada mathia mundu akaria handu mundu athie bunge arehe mswada ucio BBI tiko drani na mathina ate maitu mothe kana gutuika ru tondu BBI ni yoka gutiri undu ungiko kana ru no oro gutwara miswada bunge ni ahingo acha please members of the National Assembly kule muhitukagiria money bill ndamuthaitha mutirehe watho wa GMR na nituko support na ni wa kihoto wetha kwina BBI kana gutie na BBI mwina right tore ni ndekite kurehe watho wa guaranteed minimum return na mutirike koguo ni gutire kigiriria ini gutire kigiriria ona BBI ti yothe kugera referendum koguo idea ya guaranteed minimum return ni njega no ni reho thiini wa National Assembly tondu gutire kindu o giothe gi preventite kureho kwa nyamu iyo thank you hena ndoge marori horo ije taru ndaigua uga we mu Catholic na ni wega na ni kwindu wararagia nao na ni amwe aria mara oppose BBI na njira ya ati ni turongerera Wanjiku muriko muno kuri andu marona ta kwina iturwa nyingi irathondekwo na igukuru ikiria besha nyingi muno makirihe Wanjiku giturwa kia prime minister giturwa kia deputy prime minister uhoro ucio uroretwo na njira hana ati uhoro igie kurituheria Wanjiku murigo ni ndra support uguo mwe bishop aitu marauga to ni kihoto tutigetikire tuhirituherie Wanjiku no they know what they are hero ni maraga ndiria maraga araugire ati no mwaka bunge corona ki na kindu gitagwo 1/3 gender taruri kugo guo ri to mwaka githondekwo iti koguo ri kiuria ni giki either twetekanie na uguo maraga araugire kogo tufoso tuongerere iti kana to drop uhoro wa atikwere yuga no mwaka bunge corona 1/3 gender ikioja nigetha thina ucio wehere hau no mwaka as Kenyans to agree tugiuga ni tweheria issue ya 1/3 gender mundu o wothe na athurwo ri
fine ni andie na thina ni ana support nigetha ru thina ucio wa gutinda tukiuga ni tukuongerera rugaite ni twanyihiria mu Kenya murigori ogithira thire no thina wothe rarehirwo ni gukorwo ati kora kwina itua riu ria Maraga na no mwaka turicirie ni ati tungika to comply na itua riu haria tu ingiuga hau no korwo hena murigo no mwaka turore ni horo wa kuongerwo constituencies tondu constituencies icio ciroka gututeithia ithuĩ andũ a Mount Kenya ithuĩ tu tondu hena abunge case ni 70 kana acio hau ri hau na akiragwo ni na support andũ acio moke tondu maroka regions iria andũ marĩ aingĩ na Mount Kenya ni ithuĩ tugukorwo na almost 60% icio ciguthimirwo cithi Nakuru cithi Nairobi cithi Kiambu cithi Murang'a kuu ni kutuko na iteiria nyingi na ni ithuĩ tuguteithia ni ithuĩ tuguteithika uria tutuire tuhinyiriirio for a very long time taru ukoraga CDF member of parliament wa guko gwitu aheo undu umwe na mundu wina kuria North Eastern andu acio makaiganira tugakinyirira ri ukoraga basari mundu wi Murang'a araheo 3,400 mundu wi Turkana araheo 100,000 andu acio magathi magathoma ukaiguru niyo ma professor niyo madagitari riu ciana citu cigutura cihinyiriirio iyo niyo bururi uria turenda ni for me ni ndira support neke tugerie kuhe some justice region ine korwo na andu aingi tondu horo wigie governance ni democracy na democracy ni andu timiti kana ithaka koguo no kono kamurigo ni kamurigo kiagaroka guteithia andu a muci hau ni kamurigo no karoka guteithia andu a muci no uyo ni point ya constituencies hau no ingiuga hau ni twagia twitikire kamurigo tondu karoka guteithia andu aitu no kare kangi gakugeria kuhingia horo wigia tumia riu niyo ingikiuga ni ithuĩ Kenyans twamwe kana tukwenda one that gender ko tutikwenda ni sawa ni ndie na thina tondu kuri andu maikoro makiuria ringi senator niki gituma tutire tukiongerera andu ni tondu wa gukorwo ringi wa ituro ici ka tutangindua wi na gicunje giki kia one third tuge tuthie uguo mundu athure mundu uri kwenda iyo ni iyo ingenda debate to Kenyans mamwe mone whether for which is the best solution ni hakwa ona ni ndiri umwe wale metikanitie ati atumia ega ni mathuragwo nona akwaja gwitu region itu andu mati consider maundu megi atwe muthuri kogo no yo githuru taru Murang'a twina MP mutumia Kandara twina MP mutumia Kigumo twina MP mutumia Marago twina ginya MC atumia MC wa Murang'a town ni mutumia so na acio the mathire king'ang'a-ini magithicida arume kogo for me I also believe atumia mategia kuheo indo cia tu neke mundu ang'ang'ane na maisha undu ngiutie ciande na andu marori uhoro waguo ni uhoro wigie president gukorwo ni tara heo hinya muingi muno makiria watwira mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni kwehera arehera na ringi gitikiu no twa gukiona nginya miaka ta 10 kana 10 kana miaka 20 twakirehe kuiguterwo gukuhana atia how droriria andu kiuria ira na nyende nawe ujuri turere president wa BBI na president wiku the organ ile ko most important thing wa thirikari ni cabinet ni most important really niyo gituma to determine kana president ni imperial kana ti imperial ko yotera really tajira data go choices igiri president wa thaici ena power no thuraga mundu uri gutuika cabinet na no mufute anytime na dorio ni mundu kiuria na mufuta minister ucio akuinuka muci ucio ni wa ucio ni the scenario ria president wa BBI na akeri andu aria maroka kuingira cabinet yo aingio ni ateti ni members of the National Assembly aria te ungigeria kumufuta ndainukaga ndahua na HSA uria wafutirwo ni thi kihora nona agucoka thiini wake wa National Assembly between the two presidents no imperial dotajira ekatire mwirore jira ojere ndio rafuta mundu akainuka no yarafutwa gathio no abunge na maira make na guthina na mbira criticize ura thirikari thirikari yathi no ngiuga ena mahinya ndibetajira between no mundu roiga ati the president no arafuta prime minister turathura whichever the point is ria cabinet ina akindu twitaga metaga wate
members of parliament nĩ methĩinĩ wa cabinet ũcio ti president wĩna hinya tondũ nĩ arametigĩra in his mind nĩ aramenya andũ aya rĩ nĩ ateti wa mũbuta ndarainũka acoka gũthi kũmobilize andũ ake kuga nĩ tũrahũrwo koguo nĩ mũndũ watigĩrwo platform mũcara wake ndũnathira na nĩ mũndũ wĩna legitimacy ya andũ no aya tũkoragwo nayo cabinet ministers thaa ici aya makome andũ aya twĩtaga elevated PSs angĩũkĩra auge nĩ abuta any cabinet minister tuge mũndũ ta just be let's say Balala kana Magoha uti mũndũ ũngĩmũria ũyũ nĩwe imperial president ũyũ twĩnake under katiba ĩno ũcio roka tondũ cabinet yake ĩgũkorwo iyũrĩte ateti ndagĩkorwo imperial president tondũ mwaka ma consult na nĩ amenya andũ aya nĩ ta maiganaine nĩ andũ mena kura mena legitimacy koguo ũcio nĩ arĩkoragwo agĩkorwo ena guoya makĩria na tarĩ imperial as opposed mũndũ wĩyũirie cabinet ministers arĩa niwe angimabuta kĩroko gũtirĩ handũ angĩtwara ko kuriga nawe riu umwathanire uyu turenda kwerekera thaa ici ni mwagiriru gukira uria wiho thaa ici in terms of imperial presidency ucio ni umwe president gukorwo atari imperial as compared na uria ungiuga ati ni agwika ati ni hakwa uria ungiuga ati uguka uyu wiho uyu mahinya maingi hena andu maroria nake deputy president ndaroneka tekireirwo muno thini wa mendekithia mayari role ya deputy president ihana atia ni mundu ungifutwo kana mundu riu magutũrania na president uria twinake thaa ici no toria magutũithĩria na president uria twinake thaa ici kauti na mugaru guti na mugaru ko omothe haya tugithi guikiria ndina ndagika ta 3 nigetha twikire twahe ndagika ingi cigana ona hena gite gikiretwo kana wabici no ya Ombudsman we wakiri koguo maundu ma ni urakorwo kimenya na njira ina uigiriki na kuratuika uyu ni undu ungi wa maria maroneka president taraheo hinya muno makiria ni tondu ati ni urathura mundu uria ugutongoria wabici ino again gwenda gucokia kiu na kiuria mubunge kana muteti wa uria we thiini wa bunge angihitiria andu ri ekagwo atia ta njira ekagwo atia mubunge muteti taruithe mwiroi ni araigwa ni tugukwana ciuria ciaku no ni example tungihitia tuge ni ndahitiria andu ingikwo atia ni ate njikagwo after miaka 5 ngekwo atia kainukio president angihitiria andu ekagwo atia nake arige tamu yake agaikio nja ijaji agihitie ekagwo atia ti andu ekagwo uria munene angiko no atwarirwo Judicial Service Commission na Judicial Service Commission ni ameho ni majaji wenzake ni aratake wenzake arĩa maramenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ twamũikia njari ona ithuĩ nĩ kahiũ tũreka atĩa tũrethondekera matirĩ na mũndũ wa handũ ũngĩthi ũrie kĩũria ona kĩmwe no compare no rĩu idea ĩno ya ngeĩra nĩ kaba tũgĩe na mũthigari wa jaji ũrĩa ũthurĩtwo nĩ mũndũ mũthure as opposed atĩ mũthigari wao rĩ nĩ ũmwe wao kwĩragwo ndũngĩtwara cira wa hiti kwĩ hiti ndũngĩtwara kana ũtwarĩre acio nĩ andũ mena conflict already Judicial Service Commission ĩyũire wajaji wenzao kwa matingĩtua itua o rĩothe na kĩhoto nĩ kĩhagi na mũthigari ũmwe wao ũrĩa ahetwo gĩtĩ kĩu nĩ mũndũ ithuĩ twĩthurĩire in fact harĩa ona korwo BBI yarĩ njũgĩ ĩngĩrogio Ombudsman ũcio nĩ mũndũ wa gũthurwo mabũrũri mangĩ ũkoraga nginya majaji nĩ gũthurwo mathurwo koguo ndona handũ ĩkũingĩrĩra independence ya ũcirithania no ndirona kwĩna andũ aingĩ mũno mena mathĩna ma macira na nĩ marĩgagwo kũrĩa magũtwara mateta mao tondũ awathi Judicial Service Commission ĩwĩire majaji wenzao koguo nĩ ngona nĩ kaba tũkorwo na mũndũ ta ũcio Ombudsman ũrathurwo nĩ president tondũ president niwe nĩ mũthuri no as opposed jaji ũrĩa wĩna kĩndũ gĩtagwo security of tenure ndakauma hau na mũndũ ũcio nĩ mũrata wake so meaning ona angĩthiĩ atue cira na kĩhoto na kĩrĩa rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka nake mũndũ aukiuga nake president agĩthura mũrata wake nĩgetha ahotage gũkorwo akiuga ndĩrenda ũmũrĩke senator Kang'ata sawa akĩrĩ nĩ ndathurire president gake eka mahĩtia rĩ ngakĩmũikia nja is far much better tondũ president nĩ ndĩramenya arĩa nĩ ngacemaniria nake gĩthurano kĩu kĩngĩ as opposed
to a situation where uyu judge ri ndimuthuraga na ikaraga hau nginya ria karita na hindi yo ratua matua maria nie marahuti matua ma majaji makihutagia mwananchi nä no kä iguä ra tå ragä thiä na mbere hatwä na seneta Irungu Kang'ata wa kå rä a kauntä ya Murang'a ndiå kana nä tå ragå twarithia wega ndiå kana nä aracokia å rä a we å ngä enda å korwo å gä cokerio twaranä rie nä tå gå korwo tå kä må rä ka ndå mä rä ri yaku twacokereria na nä getha akorwo akä må rä ka maå ndå merä matatå no mbere nene ngomenyithie Farmhold Ventures Limited rä u nä maragwä tä ra Sunrise Garden matufrobaini ya Kivandini Masinga bypass nä ehutä tie rami broti ici nä cia må igana wa na nä ciringi 179 tu urihe 50 na icio ingĩ urihe kwa hinda rĩa mwaka ũmwe mĩeri 14 haki marahena discount kuri andũ arĩa maragũra cash na arĩa marathiĩ ta ciama meũmbĩte ta gĩkundi nĩ matũraga andũ kuona plot icio mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi ũndũ makĩria macerere kũrĩa Dr. Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana ũhũre thimũ kũrĩa 0700 670 220 warie na ciko kana 0700 667-922 walie na ajeri Farmhold Ventures Limited guiding you to own ani na beje kiliro hanini nigetha tugicokere tuko tugithie na mbere na kwarani na senator igoro rĩgie maũndũ megie BBI we ni ũndũ ũrĩkũ ũcio taguũkĩirwo nĩguo kana tataũkĩirwo nĩguo ni haha ũrenda senator ahutie ndũgĩtwarĩrie tũracokeria kahinda gatarĩ coro ndũgathiĩ haraya okuo ringi chivi thoko-inĩ ya Haũlũ kũrĩa tũkoretwo tũkĩmwenderia nduthi na ciringi kĩbaũ peke yake nduthi mũhĩrĩga wa TVS ona expert wa nduthi nĩ akinya kwana atĩa brother tire na ũru kwa marĩtwa njĩtagwo Tom George Mburu niĩ ndĩ sales executive wa kambuni ya TVS na ndikũ expectaga ũkinye na ihenya ũguo nĩ ndĩ na gatuthi ga TVS kura jamu ne no gupenya penya utiganu wa nduthi ya TVS na nduthi iria ingĩ twambia ũhoro-inĩ wa fuel consumption kinyiria ni kunungira kanungagira kuchama no nduthi yo yenyewe Kenya ng'ima ũngĩhũthĩra ki charging port charger any 24/7 ina fuel gauge kaya ngari indicator ciake ni very flexible ati ona ũngĩhetũka kĩhuti-inĩ na ndũgakĩriganĩrwo as big as you are ndĩna gĩtĩ kĩ haha onawe no wĩiganĩre amwe ona mĩrigo no ũkorwo wĩ very comfortable nĩ karĩ warranty ũheagwo warranty ya mwaka mũgima on the engine part wow kana 30,000 kilometers wakĩiguĩra kahĩko gĩtaithe kĩũria nĩ gĩkĩ how low can you go unaweza enda chini mpaka wapi bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na Haũlũ uinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca cia thĩ piũ. Cerera rũrenda rwao haũlũ.co.ke kana paybill number 77892 account number wekire bid yaku arafu KTV ndukeyohe na jamu na yu tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhĩ. How low can you go? Nyumba njega yonekaga na mabati marĩa gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũra na magemu. Tuthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watu nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara. Estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tukuheaga warranty ya miaka 15. Kugura urabatarwo kurea 50% deposit, balance ukareha twakinya mabati hakuja. No tuheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa ciringi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta.
Farmhold Ventures Limited riu ni maragwitira Sunrise Garden Matu Phase 4 barabara-ini ya Kivandini Masinga bypass na ihutĩtie Rami. Ploti ici nĩ cia 50 by 100 na irendio na thogora wa 179,000 kũrĩa ũrarĩha deposit ya 50,000 na cio ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Nĩ tũraheana discount kũrĩ arĩa maragũra cash o hamwe na chamas. Nĩ tũtwaraga andũ kuona ploti ici mũthenya wa Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere Ruiru taũni Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0700670220 warie na Shiko kana 0700667922 warie na Jerry. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Toikararie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Toikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Aha, nitwacokereria twina seneta ni gutiri haturatiria nigetha ngorwo ngikimũrekereria na nigetha nake Wangeci akorwo agĩkĩingĩra na rigitari tukorwo tũgĩkĩmenya ũhoro wĩgiĩ Mandacu na Mohiĩ nĩ mathirire no mbere nene nyambe mũreke tu o igĩrĩ ciaku iria warĩtie nigetha nake seneta akorwo agĩtugĩra ũhoro na agĩtwĩraga kana hihi agĩcoka kũrĩa Mũrang'a kana nĩ atĩa hihi we urauga atĩa kana ũrendekithia atĩa. Ngura wathika aroria atongoria nĩ magerie gũtũrehera BBI matũra-inĩ nigetha tũthome tũhote gũtua matua maitũ. Hau nĩ sana ngura wathika heno ngeretwo Martin Karugo wa Kagwathi aroiga arigitani nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo mũno makĩria tũkĩmenyaga atĩ maigĩte mĩoyo yao na famĩlĩ ciao mũhari-inĩ wa mbere no nĩ kĩeha kũigua matiramũkĩra matharaita na njĩra yagĩrĩire. Ĩyo nĩ ĩrĩa tũroiga rigitari nĩ mekũgoma kĩhumo tũrĩa mũtongoria irũngu kang'ata atĩ BBI na health ya Kenya nĩ kĩĩ na bata NHIF ũhoro wayo MPs tondũ nĩ tũkuongererwo na Mount Kenya na tũmoĩ nĩ andũ mendete haro nĩ kuongererwo constituency ĩngĩ kana harĩthiaga atĩa. Au gwĩcia seneta nĩ akorwo akĩhutia ũyũ aretwo Thomas Bao aroiga thengiũ Mr Senator nĩ kũrũgama na mũrũgamo waku kĩũmbe hatarĩ mwena ũkũrũgama naguo. Ĩyo nĩ democracy. Hau nĩ chonjo sana. Ũyũ nake aretwo Harrison Joseph Thuku aroiga hakwa nĩ njiganĩire na ũguo BBI ĩhuana tondũ one man one vote one shilling nĩ nũmbũiye tena members of parliament gwitũ Mount Kenya region nĩ marongererwo sawa kabisa. Gwĩciria senator wakiuga kũrĩ andũ marakiuga nĩ maiganĩire kũrĩ andũ maroria twambe tũtigane na BBI ĩno twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũrigitani tũrĩa mũnini wa mũtongoria akoretwo akiuga ndiũ kana tũrateng'era mũno ũkiugaga ũhoro. No ũcio woguo atĩ tũrore ũgima wa mwĩrĩ aria kĩhoto ndanahitia no rĩu rĩ twagĩrĩirwo tũririkane ũgima wa mwĩrĩ wĩ moko-inĩ ma counties na nĩ kũra proposal atĩ counties ciĩkwo atĩa ciongerere mbeca kuma thaa ici nĩ 15% ya mbeca iria cirogotagwo nationally cikinyie 35%. Ũguo niĩ hakwa ngona in fact ũguo auga nĩ kĩhoto tũrore ũgima wa mwĩrĩ no ciangĩkinya 35% county citũ nĩguo cingĩhota gwĩka atĩa kũruta wĩra wa ũgima wa mwĩrĩ wegega. Thaa ici itikoragwo na ũhoti wa kũheana mbeca wega kũruta mawĩra wega. Niĩ ndĩrarũire nginya formula ĩrahĩtũka rĩu thaa ici tũrenda kũensure formula yũkaga then mbeca cigoka. Koguo rĩ na mbeca icio cioka counties ũndũ ũmwe major cikoragwo naguo nĩ ũhoro wa kĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ wega tũtigathiĩ ũtarĩtie ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa ward tondũ nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa warũĩrĩire mũno na njĩra nene. Njuge niĩ nĩ ndonete governors aingĩ a bũrũri ũyũ nĩ mahinyagĩrĩria ward. Ũgakora kwĩ ward matathondekaga maĩ matathondekaga barabara manegerektaga na mageka corruption. Ũgakoraga MCA nigetha eke ũrĩa governor arenda no mwaka thi amũinamĩrĩre ta ĩkũmsujudu otherwise aga ũguo andũ ake matigũteithĩka. Rĩu ũgakoraga rĩu governor nginya nĩ akuia neke maũndũ matarĩ mega. Rĩu ngĩona kĩhonia
ni guga he mbeca cirithia direct kwĩ wodi whether governor ni arenda kana ndarenda tumu compel kia hinya wodi ciothe cikona a certain amount of money na itirira matagwo tu ni MCA andu a kanitha atumia a thoko anake a boda boda magathura umwe wao agaika thini wa komiti iyo akauga maundu maria mangenda mekirwo thini wa wodi koguo nigetha kugie na equitable development wodi ciothe cikorwo cigiteithika okorwo ta gwitu Murang'a tuge Kimorori Wempa ni ateithika mwena wa Maragwa otoria Kiru iguteithika kana Gituge wodi kundu gwitagwo Kabiti Maragwa ugiteithika ona kundu gwitagwo Kahumbu Kigumo ni gwateithika okorwo ni kundu ta Ithanga gugiteithika ona kundu gugwitwo Kangari ward mwena wa Kigumo ni gwateithika so that equitable development arimi yitu ririkana urimi ni wi moko-ini ma thirikari cia county ni makorwo magiteithika makiona mbeca mungigia muthure governor mwega ni akurumbuia horo wa urimi macani mao kahua kao tondu maundu macio mothe by the way ona president agikaga uma me moko-ini ma thirikari cia county no itena mbeca nyingi ri matingiteithia ni gugwita ringi nigetha tuteretange makiria na uria ringi nganja iria cio na uria MC marenda mongererwo riu ningi kuma hau nginya 30% no kwa hinda riri tukorwo tukiwita muthenya ni tondu wangi na kenenda kuingira no twekio ukia muthia asa ni no gucokia ngatho na ukira andu ndamacokeria ngatho ngera andu agaturi please tekera ni munyitirire kiama kia Jubilee Party ucio niwe candidate witu twinake witwa Rosemary Waguthi niwe gatunyitirire kiama kiu gitu ni juu project nyingi muno magienda cirikio ni thirikari na ni tukwensure maundu macio mothe ni marumbuio riria ndiramwitite haria ugundu gwitagwo primary ya technology nida bagweteire some of the program twana corona cio ku ngimera taru kwa muhwano borehole ya Kaigwa primary ni ndamienjete no riu ndi functional taru ndikoragwo ndi senator ndikoragwo na mbeca na Waguthi ndakiriho he farafara mangienda marorerwo nginya cia rami ndiramerire mathura mundu wa Jubilee ni magia muthigari kuhota gutirika programs icio cia thirikari including project ciigie mai igi to ni kwenjetwo borehole ndio president akimenjera 3 boreholes iria ya gaturi na maundu macio mothe mathura mundu wa Jubilee ni maguteithika the other issue ni andu agwitu Murang'a twera president every time twacemania nake ndimwiraga uhoro wa rami cia gwitu na nikio akwensure by the time arauma Murang'a itu ni acenjia ni gwekirwo rami kila mahali na tukoretwo ngimwira andu agatanga Kandara Kigumo Mathio ya Kiharu Maragwa Kagima ensure mission ciarika na nima atumite ni agupump a lot of money into those resources into that region to ensure twagia rami hamwe na nginya mai to ensure na mai ni twekira andu itu nigetha andu agwitu Murang'a mathie makinya meri wa mwisho tanauma hau farafara hano ya kuma haha Murang'a uthikiria-ini ni ikarire muno senator na in fact ni undu muru tondu some of the contractors aseme thini wa maundu macio nio marathi kuhura kiama kia Jubilee no ngona andu marikie wira marathi kuhurana kurwa na thirikari no ngarigwo ri handu nimero mabe marikie wira matige guthi kuingira siasa cia gaturi na ni issue mutukurora ga Jubilee ya shida giteke nigetha tu ensure kathina kau ni gatuika ni gathambi njoke njuge wa mwisho ngai ateithia ni tuguthi na mbere kuhe andu itu makondofia tondu rimi wina bata muno thini wa region yitu ya Murang'a thank you muno makiria riu anga hindi ingi ndigwita twambirie na cia Murang'a ni tondu kuo mucina ni wega ni tondu wathutithia wega na hindi ingi no ngugwita nigetha tuterete makiria thank you muno makiria na thank you mwirori wa Kameme TV oigwa ngigweta cia Murang'a ukamenya ni gwitu kabarake hau kuma haria poster uthie kiria-ini riu ni ndwingiragira kabara kau riu ndui nginya ngari gukuo no thina no ngai akirio giteini maundu ni mekwagira tuguthi na mbere na gukimurika maundu macio wa ngeci is whichever side uri thini wa siasa tukwenda thayu please ruko na ria ndaigua gathina karia kari keno
ngucanio cikoretwo cigĩkĩka kũu gwitũ Mũrang'a. Please niĩ ndirĩ ndakorwo handũ hena ngucanio na wĩra wakwa nĩ kũgeria gũcokanĩrĩria atongoria tũkorwo na thayũ. Issue ya politics ndĩagĩrĩire gũtũma mũndũ ekwo atĩa oe mabanga kana oe sponsor youth ya gũthiĩ kũrehe ngucanio. Please ũndũ ũrĩa waguanĩkire Keno ti mwega kana ndana kũndũ kũngĩ kwanaguanĩka. Tũkwenda thayũ na tũcokanĩrĩrie atongoria tũcire kĩndũ kĩmwe. Ithuĩ tũrenda thayũ. Niĩ hakwa nĩ njokagia ngatho atĩ ndirĩ ndagwetanio na iũndũ icio cia haha na ndikacienda. Ngwenda andũ aitũ a Mũrang'a, please Mũrang'a itũ kwenda thayũ, ndikwenda siasa cia ngucanio. Na ndĩracokeria ngatho atongoria kanitha aya tũkoretwo tũkĩhoya, tũhoe na tũhoe atĩ politics cia Mũrang'a itikagĩe ngucanio, gũtigakohe mũndũ wakua. Na ũndũ ũcio nĩ wandurire mũno na nĩ ngwĩra andũ a kanitha tũina mbere kũhoya. Thengio mũno makĩria nĩ kiugo kĩega gĩa thayũ. Andũ nĩ maige thayũ nĩ tondũ mũteti ũkaga nĩgetha tũmũtware harĩa arume kĩrĩa araruma. Amwe makora no kũrĩ arĩa magĩũkaga na magĩtuĩkĩra ũndũ ta seneta. Thengio Ngĩcũ wa Wambũi nĩo maracokeria na Wangeci wa Kariũki. Reke ndige gũthiĩ na mbere nĩ tondũ rĩrĩa tũtigĩtagĩrĩra mũthamaki njuge Ngai ndagĩkũrathima. No tũgũcemania ithaa rĩa thaa 3 twambe tũnyitanĩre na Wangeci Ndagĩka.